Jehovah no hotago Yore hinya moige Hallelujah Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Kiwo kiroiga Otire mote Wabara Uthondeketo Iguru liakoa Ukahotana Buru ibara Doira mbareno Negeretie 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 mone Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Nenewaita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Takwe hokera mode Njamba yaita Gai ugete na uge waku Thoingi goka na njira imwe Ugacihurunja na njira mugwanja Munene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Nenemeto Monene waita Niwende hokera Takwe hokera mode Njamba yaita Iveti wengai Ugaruranagia Metha ciatho Ugacihura Igacikimanĩrwo Nĩ nduma nene Munene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Negeretie
thĩinĩ wa studio cia Theophilus TV ama namna gani umuthi tuingira uguo na hiyo style koguo umuthi wi muthenya wa Wednesday ni warm up tureka uria kuria Friday ugakorwo gutari bona tukuze na pro ni ajira ti umuthi ndoka na keviririda koguo ndikugoca theru na kumuwambararia kumwira nyumba ino tiga yakirwo ni Jehova amiaki marutaga wira wa mana tiga tu Jehova ojakeire uhonoki uyu wakwa niyo ningigeria kwaka we utariho no wira wa mana koguo kaingi na kaingi ngejira ka Jehova ona ni moi ni nyendete rwimbo ru ni ngwenda gwakwo niwe ndikwenda gwaka we utariho no twi hamwe mambo itakuwa shwari kabisa. Nidacoka murata mwende ni acoka na ndari na uru no kwenyihia kuingi tondu ira ndanakorwo kiingira wira ni undu wa maundu meri matatu ni mukiwi ni kwihariria turehariria ni undu wa muthenya wa Friday na ndikwenda uke wage gacai ndikwenda uke ukore kuhana nduma ndikwenda uke ukore gugona matie bangite no muri murata mwende na niĩ tuiguire ni akoragwo guku mena Pastor Josephine aregire kwibanga na nari na thikũ ingĩ ithatu inya ciake koguo irari hinda ria kwibanga maundu meri matatu niguo woka ndukanage cai ndukanage mugate ndukanage giti handu ha guikarira ona haria magoka na ngari ciao makafeel we are secure koguo uretigagira guka na ngari iko sawa uretigagira guka na mwana ukanake hena handu ha gukoma mwiri mwana mwende kana murata mwende ni athondekete maundu murata mwende haha magitwa ngari ukona banga guka na kana ukanako hena handu ha gukoma okonu rariga guka na ngari security hanatia security ko chonjo mambo iko shwari urarigago toko gathi kuihore na guti kuko na kila kitu toko tugakinye thakenda tutire na kindu gia kuria siho kwina gacai na kamugate kugo maundu me haha niwe ugoka na Biblia yaku na notebook yaku na ugakorwo na witikio muingi ati he kindu ndirathi gugitua na uria ngagitua uguo niguo gigetwo koguo karibuni sana thini wa mbetha-ini ya kiroho ni thaa thita na ndagika 17 geto Pastor Monica kuria wa kuma Theophilus Church Githurai 44 kana aige majui ta murata mwende na ndaiguire andu ni marahambirie kuheka ritwa kangi ati mundu wa kumbura macio mothe ni makwa na ndire na nganja namo na ndire na undu uru namo kogo ngagoca Ngai na ngate ya Ngai ni undu onene wake no tugi wake no thamaki wake karibuni sana thini wa metha-ini ya kiroho aria tunanyitana nao kwihitukira Theophilus TV murata wa Ngai karibuni sana aria turanyitanira nao mwena wa Facebook ya Theophilus karibuni sana aria turanyitanira nao mwena-ini wa YouTube ya Theophilus karibuni sana na okorwo ndu subscribe okorwo ndu follow okorwo ndu hakitie notification make sure you have done so tondu nitukwenda weherire twina undu wothe turabanga kana undu wothe urathi na mbere wigie Theophilus tondu we murata wa Ngai na ithu turi arata Ngai na nitukoretwo tugithoma ati ciiko njega cia Ibrahimu nicio cietumire atuike murata mwega koguo hindi urahinya notification bell ni ciiko njega ureka hindi ura subscribe ni ciiko njega tondu ciiko njega cietumire Ibrahimu etwo murata wa Ngai na tondu ithui tugaga Theophilus TV kana Theophilus Church murata wa Ngai muno ni ciiko tokwaria ni ciiko nikio tugaga tokuhunjia no ni guikara kuringana na kiugo kiu uria giatwatha tukoro tugika karibuni sana Anishia Jero ni ndakuona karibu sana na Anishia Jero ni arakorirwo agitigwo ni mamu wao mushiari Anishia Jero pore cito muno twita kanitha wa Theophilus Church Githurai 44 ona twita Theophilus TV na Theophilus Church pore cito cigukinyire wi kuu Embu na mathiko magakorwo Friday yes
mathiko nĩ magakorwo ma Friday o kũu Embu. Ngai atuhotithania na Ngai atukinyaniria nĩ tukona ũrĩa tũgeka kana nĩ tukakinya mwena ũcio wa Embu. Winnie Claire Music akauga thank you Waithira. Winnie Claire akauga Pastor Monica, you are looking good this afternoon. Thank you. Mothe ndoka na gĩkĩ kĩbiririda na ngiugaga Theophilus TV murata wa Ngai ndirenda maundu maingi. Waithira Wanjira kanjira karibu Pastor Monica and Theophilus family na msisahau ku like video. Yes, Margaret Wagere kauga amen, glory and honor to God. Sana Muriuki kauga karibu sana Pastor Monica. Mary Terry kauga amen. Grace Roman kauga amen. Margaret Wagere kanjira welcome Pastor Monica. Eke ginyirie haha hau ni gututhoe ni gutucoke tuingire mandiko-ini haria twatigeire na twakoragwo tukirora ohoro wa clear the spirit of doubt inside us. Tadu twerirwo ati tiga tu mukuyu ona kirima tungieheria roho wa guthangania thiini witu. Tiga tu o kuhonania ona kuriukia no turiukie. Tungieheria roho wa guthangania witu. Tiga tu kurathira ona kumeta na makinye no twike uguo. Tiga tu kurathira ati ndarathira rucio rwakwa ni runene ona tiga kurathira rucio ona kurwariria rucio ni rwega ona kwariria ihinda tiga rucio ona kwariria ihinda riu thaa icio na maundu makagirira no kuhikike uguo. No nganja kana mathangania maria twina muthiini witu nimo matumaga tugutigakorwo tugika kiria tutigakorwo maundu macio matigakorwo makihanika. Ndukarigane turaroraga ohoro wo what it means to have faith. Na hindi ria turaroraga what it means to have faith ni turakinyire handu turambia kurora thiini wa Matthew 21:21 na turarora ohoro wa spirit of doubt. Na hindi ria turambia kurora ohoro wa spirit of doubt niguo turathomire thiini wa Johana thiini wa Jakubu 2:19 ngina 25 na ni turathoma ohoro wa mathangania ti mega matumaga maundu maingi matikahanike. Bona tukuzwe no muthenya wa muthe no turathi na mbere no horo wa clearing the spirit of doubt. That wa mbere tugire exercising our faith by action. Nio ciiko njega nicio citumaga mundu atugo murata wa Ngai, nacio citumaga witikio wako wongerereke no korona hinya. Tondu witikio utari na ciiko ni kindu mukuo. Na niguo Jesu Kristo amerire muna tondu murauga inyue ni kana you follow Abraham, your father Abraham. Na gitumi kia mwage gwikata baba wanyu Ibrahimu niki Ibrahimu ari na ciiko njega no inyue murauga ni murarumira Ibrahimu no ciiko cianyu na miyario yanyu it's different in a different lot. Tadu Abraham ndiigwire handu akararirie Ngai kiria Ngai amwiraga eke nikio reka no inyue murahota gukararia Ngai ni murahota gutharia watho wa Ngai. Koguo reke tutigathi muno niho turakorwo tukingira thiini wa to clear the spirit of doubt inside us. Na niguo tuonire thiini wa Jakubu 2:19-25 ohoro wa to exercise kutuma hindi twiragwo ni ndagitari ati niguo guoko gwaku gucoke kwega oko ndwari muniku guoko oko ni kuguru kurari na thina oko ni mwiri wina thina uigua ndagitari magitwira tufanye exercise kana oko ni guthi tukageria guthi long distance oko ni gutengera hani tukatengera oko ni guthi gym ugathi gym ukoya tucuma tunini o tunini pole pole. Arenda mwiri waku kana viungo vyako vizoe kana viwe na uzoefu wa kufanya jambo. Mahindi maku kana mwiri waku ndugaikare tu handu hamwe. Guoko guko ni kura stretch okero stretch guoko kuguru gathi ukaruga hanini ogwo maundu mere matatu. Ko tukiuga exercising ni exercise icio uka straighten faith yaku kauga riu muthi ndina witike horo wigi you are exercising kuhetukira ciiko njega you are making it active activating
your actions. Bwana tukuzwe. Koguo reke tukorwo tukihoya niguo tukorwo tukiingira thiini wa kiugo kia Ngai. Awa ni twagutia, ni twakumbararia, ona ni twakunenehia, tondu gutiri ungi uhana tawe. Ritwa rĩaku rĩrogocwo, ritwa rĩaku rĩrambarara nĩũndũ wa mawĩko maku na ũnene waku na ũthingu waku na ũtheru waku. Mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ twaingĩra thĩinĩ wa kĩũngano-inĩ kĩa metha-inĩ ya kĩroho, waraga metha ũkĩmenyaga rĩ meho, na nĩo twaingĩra thĩinĩ wa metha-inĩ ya kĩroho tũkĩenda kũihũrĩrwo nĩwe, tũkĩenda kũnengererio irio ici nĩwe, tondũ ithuĩ tũtiũkĩte kũrongoria kana gweterera kuma kwĩ ngai ingĩ. Tũtitegete mato maitũ kana maitho maitũ kwĩ ngai ingĩ, tũtegete kuma kũrĩ we, twetereire kuma kũrĩ we. O ta ũrĩa Daudi augire, nĩngũtira maitho makwa ndorere kĩrĩma igũrũ, o kũrĩ ũteithio wakwa umaga. Ũguo nĩguo twĩkĩte mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ, tũtirĩte maitho maitũ tũkamaroria na igũrũ, o kũrĩ ũteithio witũ umaga. Na nĩkĩo tũragũthaitha, tũrahoya gwĩtĩkĩrĩka mbere ya maitho maku, tũrahoya wega waku na hinya waku ũkorwo hamwe na ithuĩ, tũretia ũgima waku wa mwĩrĩ ũkorwo hamwe na ithuĩ, twahoya kũrigicĩrio na mwaki wa Roho Mũtheru, twahoya gũthiania na mwaki wa Roho Mũtheru, tondũ gũtirĩ ũngĩ wĩna hinya ta waku, gũtirĩ ũngĩ wĩna ũnene ta waku. Mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ twahoya tu ngoro citũ cithamakĩrwo nĩwe, twetie hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya kũguũrĩrio maũndũ marĩa matarĩ maingĩra ngoro-inĩ citũ na ngoro-inĩ cia andũ. Twahoya kũthomithio maũndũ marĩa matarĩ monwo nĩ maitho maitũ na matirĩ monwo nĩ maitho ma andũ angĩ. Twahoya tukũguũrĩrio maũndũ marĩa matarĩ maiguo nĩ matũ ma mũndũ, macio tũigĩire nĩmo twahoya kũguũrĩrio nĩwe, kũhetũkĩra hinya wa Roho waku Mũtheru. Nĩkĩo twahoya Ngai, kĩrĩa gĩothe ũrona thĩinĩ witũ gĩtagĩrĩire, kĩrĩa kĩrakũirithia ngoro, gĩgatũma tũtikaguũrĩrio maũndũ maya, twahoya ũtũthengerie. Kĩndũ gĩothe ũrona kĩrakũiria ngoro thĩinĩ witũ, twethengerie, twehererie. Tũrakwenda we makĩria maũndũ marĩa mangĩ mothe, tondũ gũtirĩ ũngĩ wĩna hinya ta waku. Ngoro ciothe iria cikũingĩra kũhetũkĩra Theophilus TV, ngoro ciothe cikũingĩra kũhetũkĩra Theophilus YouTube, ngoro ciothe cikũingĩra kũhetũkĩra Theophilus Facebook, twahoya tu Ngai ũcigarũre, ũcihonie, ũcithamakĩre, tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Arĩa makũingĩra marĩ arwaru, tũrekererie hinya wa kũhonio thĩinĩ witũ, thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wothe ũkũingĩra e mũrwaru aume na ũhonio. Mũndũ wothe ũkũingĩra na spirit ya confusion, akiuma gũkũ nĩacoketie magomano-inĩ mabara na nĩaramenya nĩ bara ĩrĩkũ abatiĩ gũkorwo akĩgerera. Mũndũ wothe ũkũingĩra aterirĩte mehia, akiuma gũkũ akorwo erirĩte mehia make na atiganĩte na njĩra iria njũru. Twahoya wega waku, twahoya ũthamaki waku ũthamakĩre kĩgongona gĩkĩ, tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Ndaruta mwĩrĩ wakwa wĩte igongona rĩrĩa rĩa muoyo, ũhũthĩrwo nĩwe, ngĩenda kũthamakĩrwo nĩwe, tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru, nĩ ithuothe tuge amen, amen and amen. Yesu ni agacoka gũkũ thĩ na kũruta cira na kĩhoto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki-ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo, ithuothe tũgakorwo
twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Ũhonokio nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, onao araika kũu nĩmakambĩrĩria kũinaina. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Kuthino kuruta cira na kĩoto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bwana tukuze, karibuni sana na rĩothe makorwo makĩingĩra thĩinĩ wa metha-inĩ ya kĩroho. Karibuni sana na rĩothe makorwo makĩhe anicia njerũ pore cianyu, ndakorwo ngĩciona na Ngai wa muoyo mũrathime, na kĩrĩa tũramahoera mũno makĩria family ya anicia njerũ nĩ thayũ wa Ngai na megwĩtĩkĩra, tondũ ũngĩaga gwĩtĩkĩra ũndũ ũcio no kũgie mũno. No ũngĩtĩkĩra ũguo nĩguo gũtariĩ, na ũguo nĩguo kũhana, no uge ũndũ ũyũ ndaũhoera ndũgoke kũndunya, the joy of the Lord. Tondũ thĩinĩ wa Philippians 4:4 iwaga atĩrĩrĩ, furahini katika Bwana siku zote. Ndiugaga wakati na nyakati, hapana. Furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. Koguo nĩcokeretwo atĩ mũikarage mũkenete mahinda mothe, ona rĩngĩ kenagai. Bwana tukuzwe. Koguo ndũkareke ũndũ wothe ũngiumĩra kana ũkũhanĩkĩre ũgũtunye gĩkeno kĩa Ngai thĩinĩ waku, the joy of the Lord. Whatever has happened, stay in joy. Even if you are walking in the wilderness, stay in joy. That is the biggest secret that people don't know about winning the battles, is staying in the joy of the Lord. Bwana tukuzwe. Niuma hau tumana gũkũ, koguo pore citũ tũgacitũma kũrĩa mwena wa Embu, na praise team ya Theophilus anisha ni ndumirwo ni praise team ya Theophilus Church Githurai 44
tondu ukoragwo umwe wa praise team ya Githurai kia 44 koguo ni matumire pore ciao kuma muthenya wa Saturday na umuthi niguo ndacikinyia koguo ndikoretwo ndi muru muno no ni ndatumirwo pore ciaku ni kuma kwi praise team ya Githurai kia 44 makinjira pore citu ni cikinyire Anisia Njiro haria hothe ari. Bwana tukuzwe. Koguo maundu mothe ni makwagirira ni undu wa wendo wa Ngai na wa hinya wa Ngai. Twe thiini twatigeire thiini wa Johana, thiini wa John 8:38 muthenya wa Monday. Tulikuwa katika John 8:38 na hivyo tuabirie muhari wa 37 na tukithoma na tukiuga muthenya wa umuthi kana tukiuga muthenya wa ira ira tugakorwo tugikakiria tugakorwo tugithie na mbere no ira tutinahota na tondu ira niguo ndiratumirwo ni Reverend na Bishop ndingiraremire ndarema muigwete na ni ndora na ti wega na nitugire ni twatiga mitugo ya kuraga ngicokaga kura ngicokaga koguo ndirio oguku na mutumia murata wakwa na ni mutumia wa fafaitu ndimwita fafaitu gakena muno ni njuye mitambo-ini Mrs. Matheri koguo ajita murata mwende Mrs. Matheri ni wagithio ni murata mwende fio muno makeria weni kire kuga ati niki gwathi praise network yurire producer ni agukorwo akirora ohoro wa network ni marauga ni hana ta yora kuria gwishiria kwa YouTube tondu ni ku win clear arauga ati network imepotea. Niju producer ni magukorwo magethana na producer wakwa ni Jimmy Kiongo muthenya uyu wa muthi magiteithania mwena wa kamera na pro mwenyewe. Koguo ni twathomire thiini wa Johana 8 haria Jesu Kristo amoragia uhoro wa ninu magirira wathi wa baba itu inyu mukanjira murugamira mufuataga uhoro wa Efraimu na ni Efraimu uria mutafuataga kiria aramwira thiini wa Johana 8 tukiambia muhari wa 37 niho twakorirwo tukiambia tugikurukaga uguo muhari wa 37 ni wa Johana 8:38 yes ikauga tiriri nijui muri njiaro cia Efraimu indiri ni thiini indiri ni kunjuraga mukwenda kunjuraga ni undu uge wakwa duonete guikaro thiini wanyu riu uge wa Ngai duori thiini wa duonete gikaro niguo turauga uhoro wa ciiko njega 38 ni njugaga maundu maria nyonete twina awa inyue na inyue mwikaga maundu maria muiguite na ithe wanyu. Number 39 no magicokia makimwira atiri ithe witu no Efraimu na iwe Jesu Kristo ndamerire ati ithe wanyu mwikaga uria ithe wanyu Efraimu mwikaga aca amerire atiriri thero nyite statement ino inyue na inyue mwikaga maundu maria muiguite na ithe wanyu koguo tondu mundu ekaga kuringana ndereva ni yeri Ngai na ngoma na ati ndereva ni ye mundu ekaga kuringana na ndereva uria wi thiini wake koguo Jesu ni amerie tiri ninyu mwekaga kuringana na ugeo uria muiguite kuma kwa ithe wanyu na babu wanyu no akorwo ni uria muru tondu ciiko iria mureka ciringaine na uria muru na makimucokiria makimwira tiriri baba itu ithe witu no Efraimu
nake Jesu akimera mugire ciana cia Ibrahimu ri ni gwika mungikaga maundu ma Ibrahimu. Mugire ciana cia Ibrahimu no ciiko cianyu ni cina doubt inyue baba wanyu ti Ibrahimu. Niguo tugire DNA ni ki? DNA ya faith ni action. Koguo ni tu action ciaku niguo cigutwira witikio waku umite kwi baba uriko, the source. Because the action that you are doing today, you have learned from someone, you have the source. Ciumite kwi mundu. Maundu mari ureka muthenya wa umuthi ndumathomete kuma kuri we mwenyewe. Asa mena uthomete kwi mundu kuko na kamtiririko. Kwina kamtiririko somehow. Haha kamtiririko. Tadu aramera ciikwiria mureka reflection of what you are doing. It's not from what you are telling me the source. Source yanyu ni ndiramiona haria yumite tadu ciiko cianyu ni ciranyonia mumite kuma kurio. Koguo niguo twaririe tukiuga tiriri DNA iria ireko haha ni ya ciiko. Ni gutwira ti ugutwira ati aca ni njitigirite Ngai the Ngai muriu Ngai roho mutheru. Ciiko nicio cigutuonia ni Ngai iriku ugocaga. Either otoria akinyire handu Elijah akimera hinda ni ria kinya tumenye kana ni Ngai ya bari kana ni Ngai mutura muoyo. Noko ni Ngai wanyu ni tukumugoca, oko ni Ngai wa Ibrahimu Ngai mutura muoyo ni tukugoca. Koguo hagikinya handu haguthondeka maundu. Koguo niguo ndirakwira action one day no cikaria. Waithira wa njora action ciaku ni cituratuonia your source. Onyuagira kuma githima kireko. Meriteri ciiko ciaku ni ciratuonia onyuagira kuma source iriko. Tondu mawitikio ni maingi maria andu menamo. Mawitikio ni maingi maria marite raini. But source hari uranywira mai. Tondu gutire hingo nginyua mai mega. Otoria mandiko maratwira gutire hingo muti muru ungiciara maciaro mega na gutire hingo muti mwega ungiciara maciaro moru. O muti muru uciaraga maciaro moru. Ciiko muti mwega ciciaraga matunda mega. The same thing. Ciiko njega ciumaga kuri muti mwega. Ciiko njuru ciumaga kuri muti muru. Gutire hingo ngitwira ni ciiko ciaku ciratwira wi muru na uratwira tu uciarito kuma kwi muti mwega. It cannot be. Koguo ikara ukimenyaga one day of the time ni tukamenya wi mundu wa muthemba uriku. Undu wa keri turio haha uhoro wa kweheria doubt. Koguo ni ngwenda gwika ni undu wa maundu meri matatu. Ni undu wa andu aria matari kuo muthenya wa Monday niguo mamenye haria tukinyite. Turakorwo tukirora uhoro wa doubt kana go clear the spirit of doubt, kuthangania thiini waku. Tondu twathomire thiini wa Mathayo 21:21 na tukiuga tiriri what you do in life will be a reflection of what you have learned. What you do in life will be a reflection of what you have learned. Source githima giaku kuma haria umite. Bwana tukuzwe. Undu wa keri turakorwo tukirora uhoro wa our greatest desire should be for our deeds to reflect his instruction. Undu wa keri uria turakorwo tukirora niguo tweherie tuhoro-ini wa action, niguo tweherie uhoro wa doubt thiini waitu. Tukoretwo ni uhoro wa the greatest desire, undu uria wa muhimu kana uria mundu uria wa fata tufatie gukorwo tukinyotera ati ni ciiko citu cikorwo cikirumirira watho wake. Ati ciiko citu cikorwo cikireflect kana cikionania watho wake thiini witu. Koguo ciiko ciaku win clear cifati twaciona tukona maandiko ma Ngai thiini wa ciiko icio. Ati wei ni win clear twamutika hau na 10,000 mweri na ndanoya ona ndanahenania
nĩ ciĩko njega atĩ ũkorwo na desire, ũkorwo ũnyoteire, ũkorwo wĩna ng'aragu. Ũraigua Daudi amwĩrire atĩ moyo wangu wa kuonea kiu kama yala aoneavyo maji ya mto kiu. Atĩ kĩrĩa tũbatie nĩguo tũkrie the spirit, roho wa gũthangania thĩinĩ witũ. Desire citũ kana merirĩria maitũ mabatie gũkorwo tũkĩrirĩria ciĩko ciakwa ndĩ ta Monica cironania maandĩko ma Ngai thĩinĩ wamo. Atĩ ndona reflection, ndona ciĩko ciaku, the reflection nĩ kiugo kĩa Ngai. Atĩ ndakwĩrorera ndona kiugo kĩa Ngai, ndaigua kuma kũrĩ we ndĩroigua kiugo kĩa Ngai, ndona mũikarĩre waku ndĩrathoma kiugo kĩa Ngai. Ona itathomete maandĩko, ciĩko ciaku we mwenyewe nĩ maandĩko ma Ngai. Atĩ ndũkanaiye, ndũkanarũmane, ndũkanathanganie, ũrĩme wa ũrongoria. Tuona ciĩko icio tũkona kiugo kĩa Ngai. The greatest desires should be for our deeds to reflect his instructions. Our deeds, ciĩko citũ, she reflect kana cionanie kĩrĩa instruction ya Ngai kana mũtaratara kana instruction kĩna gĩkũyũ mũtindeithie. Kĩonereria, sindio? Kĩonereria kĩa kiugo kĩa Ngai. Koguo ũbatie gũkorwo kĩonereria. O ta ũrĩa tũrarũgama tũkauga atĩ wacukĩra hana nĩ ũkona kĩbaũ kĩandĩkĩtwo Theophilus, tondũ kĩu nĩkĩo kĩonereria. Koguo ciĩko ciaku cibatie kĩonereria. Ciĩko ciaku ciratuonereria maandĩko-inĩ. Koguo ciĩko ciaku it's the arrow karĩa katuonagia ũguo, ũbatie kũingĩra ũguo, ũbatie kũingĩra ũguo, ũbatie gũthiĩ na mbere, ũbatie gũcoka na thutha, nĩ ũbatie kwambata rũgongo, ũbatie gũikũrũka. Cibatie gũkorwo kĩonereria. Tondũ ũngĩthoma ũngĩririkana harĩa twambirie atĩ wĩtĩkio nĩ kĩmenyithia. Koguo nĩ twacoka haha o rĩngĩ atĩ nĩ kĩonereria kana nĩ kĩmenyithia gĩa kuonania atĩ ndona ciĩko cia Waithĩra wa Njora ciranyonereria maandĩko-inĩ ma Ngai, cirahe ũnyotu kana ng'aragu. Ndona ciĩko cia Waithĩra ndĩragĩa ng'aragu ya gũthoma maandĩko, cirahe nyota ya gũthoma maandĩko. O ta rĩngĩ ũhĩtũkwo nĩ mũndũ akĩrĩa kĩndũ, wĩigue upatwe na that craving kana ũkaigua ndaigua kũrĩa kamũkimo, ndaigua kũnyua soda, ndaigua gwĩka kĩ, cigakũhe ciarurumũra kĩndũ thĩinĩ waku kĩrĩa ũtauma na bata nakĩo, no ciarurumũra nĩguo kĩ, nĩguo ũrĩe. No taguo hĩndĩ ĩrĩa tũrathiania nawe ndona ciĩko ciaku Waithĩra cibatie kũrurumũra kĩũndũ thĩinĩ wakwa gĩa gũthiĩ gũthoma kiugo kĩa Ngai. Nĩkĩo twĩrwo ciĩko wĩtĩkio ũtarĩ na ciĩko nĩ mũrume kana nĩ mũkuo, na ti mũrume nĩ mũkuo. Koguo okorwo wĩtĩkio waku ndũratũma andũ marurumĩrwo magĩet cravings cia gũthoma maandĩko, go back again. Okorwo nĩ ngũcokera rĩngĩ, ciĩko ciaku citirahe andũ cravings cia gũthiĩ gũthoma kiugo kĩa Ngai, hena thĩna. Wĩtĩkio waku nĩ mũkuo. Kĩndũ kĩ muoyo nĩ kĩrarurumũra mũndũ, nĩ kĩrarurumũra mũndũ akaget that craving ya gũthiĩ gũthoma kiugo kĩa Ngai. Tondũ wĩtĩkio nĩguo ũrarurumũra atĩ ng'aragu ĩrĩa ndĩnayo, nyota ĩrĩa ndĩnayo, atĩ nĩ ciĩko ciakwa. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ona ciĩko ciakwa akarurumũrwo nĩ kĩũndũ, akaigua gũthithimũkwo. Ũiguaga wagera handũ njuĩrĩ cikambata cikarũgama, ũkamenya handũ haha ti hega. Kana ũkona kĩndũ nda yaku ĩkahiũka, ũkaigua ndaigua kũhiũka nda. Koguo mũndũ ona ciĩko ciaku akahiũka nda nĩguo akateng'era gũthiĩ gũthoma kiugo kĩa Ngai. Twĩ thĩinĩ wa Thaburi, na nĩho Thaburi
yaugire kana Daudi akiuga thĩinĩ wa Thaburi 119 Psalms 119 niho tũrĩ and verse 5. Psalms 119 and verse 5. Koguo nĩ twanyita hau. Maida maithirĩro no maya tũrĩ namo mũndũ mũgeni amenye roho akĩria kwambata. Thĩinĩ wa Psalms 119 and verse 5. Psalms 119 and verse 5 niho tũrĩ na niho ngũkorwo ngĩthoma atĩ ciugo ciaku cigatũma mũndũ akorwo agĩthithimũkwo. Jacinta Njeri kuga koguo mũndũ anga gwĩtĩkia angĩaga nganja akaga kĩonereria thĩinĩ wake. Yes, koguo mũndũ aga gwĩtĩkia agĩa nganja akaga kĩonereria thĩinĩ wake, agakorwo nĩ mũndũ mũkuũ, akoragwo accountedwo nĩ mũndũ mũkuũ. Jacinta Njeri, mũndũ ũcio akoragwo accounted like a dead person, tondũ wĩtĩkio ũtarĩ ciĩko nĩ mũkuũ, na ũyũ ena wĩtĩkio ũrĩkũ? Nĩ kĩndũ gĩkuũ. Koguo nĩ mũndũ ũrakuga kĩndũ gĩkuũ, kĩndũ kĩranunga thĩinĩ wake. Bwana tukuzwe. Thĩinĩ wa Thaburi 119 verse 5 niho ndĩ. Thaburi 119 in verse 5. Narĩ korwo mĩthiĩre yakwa ĩkĩrĩ mĩkindĩru, ngakĩrũmagĩrĩra mĩtugo ĩyo wathanire. Nĩ ũrĩa Daudi arahoya ihoya rĩega. Oh, that my action would consistently reflect your decrees. Agwaterere narĩ korwo mĩthiĩre yakwa ĩkĩrĩ mĩkindĩru, ngakĩrũmagĩrĩra mĩtugo o ĩyo wathanire. Mũigua kĩndũ kĩrĩa Daudi arahoya thĩinĩ wake. Woi, narĩ korwo mĩthiĩre yakwa ĩkĩrĩ mĩkindĩru, tondũ nĩ amenyire mĩthiĩre yakwa yakindĩra, yakorwo mĩkindĩrĩku harĩ Jehova, wĩtĩkio wakwa gũtirĩ hingo ngagĩa na mathangania. Nĩ koragwo woi, narĩ korwo mĩthiĩre yakwa ĩkĩrĩ mĩkindĩru, koguo ndiarĩ mĩkindĩru. Na rĩma tũngĩthoma ũhoro wa Daudi tuonaga mĩtugo yake kana mĩthiĩre yake ndĩarĩ mĩkindĩru. Na nĩkĩo rauga atĩ woi, narĩ korwo mĩthiĩre yakwa ĩkĩrĩ mĩkindĩru, narĩ korwo tu ndĩta Monica mĩthiĩre yakwa ĩngĩrĩ mĩkindĩru, ingĩrĩ ha? Narĩ korwo tu ta Grace Roman mĩtugo yakwa ĩngĩrĩ mĩkindĩru, ingĩrĩ ha? Ingĩrĩka atĩa? Ingĩrĩ ha? Ingĩkinyĩte ha? Narĩ korwo tu mĩthiĩre yakwa ĩngĩrĩ mĩkindĩru, wĩtĩkio wakwa ũngĩrĩ ha? Ũhonokio wakwa ũngĩrĩ ha? Ngwatanĩro yakwa na Ngai ingĩrĩ ha? Narĩ korwo, tondũ rĩmwe mũndũ nĩ agarũrũkaga akarora mũtũrĩre wake na thutha, akarora the journey ĩrĩa awokete with God, akona nĩma I have walked a journey with God. No mĩthiĩre yakwa ndĩrarĩ mĩkindĩrĩku. No mĩnĩ akinyaga handũ nawe mwenyewe ũkerutĩra wĩira. Daudi akiuga narĩ korwo mĩthiĩre yakwa ĩkĩrĩ mĩkindĩru, ngakĩrũmagĩrĩra mĩtugo o ĩyo wathanire. Ngakĩrũmagĩrĩra mĩtugo ĩyo wathanire, tondũ nĩ hakinya handũ ndambia kwĩrirĩria. Koguo Daudi akĩarahũra roho thĩinĩ wake wa kwĩrirĩria mĩthiĩre yake ĩkindĩrĩke. Na mũndũ akinyaga handũ akerirĩria nĩ ũndũ wake.
Nyidiri wa shoka back to your senses. Okuga, I have walked so far this journey with God. But ndikoretwo ngĩka wega. Ndithuthuria ndita Royce Muthoni, mĩthiĩre ĩno ndikoretwo ngĩthiĩ na mĩthiĩre mĩega. Ũkarahũra thĩinĩ waku roho wa kũnyotera mĩtugo mĩkindĩrĩku. Ũkarahũra thĩinĩ waku ngoro ya kũrũmagĩrĩra maathani ma Ngai. Ũkarahũra atĩ nĩ kwĩrirĩria o ta ũrĩa mũthĩ ũngĩrirĩria kũrĩa ngima na thũkũma kana ngima na nyeni kana ngima na managu kana ngima na kienyeji kana ngima na thamaki. Ũyũ ũngĩgwa atĩ leo nĩ ndĩrerirĩria kũrĩa kĩna. Ũmũthĩ ndĩrerirĩria kũrĩa thamaki. Nĩ ũthiaga kwetha thamaki ĩyo ũkahũnia mwĩrirĩrio waku. Nuguo Daudi erirĩrĩirie akĩrahũra kwĩrirĩria kũgĩa na mĩthiĩre mĩkindĩrĩku. Koguo hĩndĩ ĩrĩa merirĩria marahũka, na nĩkĩo tũrarĩ thĩinĩ wa mũgũnda wa Edeni tũraria ũhoro wa merirĩria ma kĩmwĩrĩ. Gũtirĩ hingo maiguanaga na Ngai, tondũ andũ aingĩ twarahũragwo kana kwarahũrĩrwo mĩthiĩre kana roho wa merirĩria ma mwĩrĩ. No kwĩrirĩria maũndũ ma roho, na nĩguo thĩinĩ wa Galatia kauga the lust of the flesh, the lust of the eyes and the pride of life. No tũngĩarahũrĩrwo roho wa kwĩrirĩria mĩthiĩre mĩkindĩrĩku, the reflection it will start in us. Tondũ nĩ kĩndũ werirĩria ũkambia kũhũnia mwĩrirĩrio ũcio na kĩndũ kĩrĩa yerirĩria. Ũmũthĩ thĩ ĩno tũngĩrora tuone na nĩ kũmũ, mbembe ici nĩ cirabatara maĩ, twambagia gũtũria maru tũkĩhĩtagia Ngai mbura. Twarora tuona tũnyeni tũtũ tũthiaga tũkambia gũtũitĩrĩria maĩ, tondũ nĩ tuona nĩ ciretia, tũkambia kũhingĩria tĩri ũcio mwĩrirĩrio waguo. Tĩri ndũngĩtia maĩ tũthi tũwĩitĩrĩrie mborea, nĩ tũgũcina irio. No wetia maĩ nĩ gũtũheaga. Tĩri wetia kũrĩmĩrĩrwo mbembe yetie kũrĩmĩrĩrwo kuongererwo tĩri nĩkuo tũkũheaga. Koguo mwĩrirĩria ũrĩa ũkwarahũka thĩinĩ waku nĩguo ũkũheo kĩrĩa ũrabatara. Leo hii merirĩria mangĩarahũka thĩinĩ wakwa wa kwenda gũkĩgĩa na mĩthiĩre mĩkindĩrĩku, kĩu nĩkĩo ngwambia kũhe mwĩrĩ wakwa. Ũmũthĩ ũyũ kana thaa ici ndingĩng'arĩra maĩ he mwĩrĩ wakwa cai. Nĩ ngũnyua cai ũcio no nĩ ngũigua ndinanyotoka, tondũ ndahe mwĩrĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtagwĩtagia. Na ũmũthĩ mwĩrĩ wakwa ũngĩambia gwĩtia cai ndĩũhe maĩ, still ndũkũnyotoka, ndũgũkorwo comfortable, tondũ ndinaũhe kĩndũ kĩrĩa ũretia. Koguo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho kĩrĩa kĩarahũrwo kĩambia gwĩtia kĩnengererie kĩo na maũndũ mothe magũkorwo mega. Bwana tukuzwe. Daudi akĩhoya ng'ari koro akĩgĩa na mwĩrirĩrio ũcio. Ta igũrĩa number 4 ĩrambia twĩ thĩinĩ wa Thaburi 119, twambie hau 4 igũrĩa rauga, we mwene nĩ watwathire tũiguage mataro maku tũkĩmamenyagĩrĩra ona kĩo. Narĩ korwo mĩthiĩre yaku, tondũ we nĩ watwathire, narĩ korwo nĩ ndambia kuga I wish I knew I followed these steps. I wish I knew I have walked in this in the steps of the Lord. I wish I knew. Daudi nĩ ambia. And I wish I knew. Andũ aingĩ tũngikinya stage-inĩ ya I wish I knew, kĩrĩa kĩarahũkaga thĩinĩ witũ nĩ spirit ya kwĩmena, gwĩthũra nake. No andũ aingĩ tũngĩmenya ũngĩkinya step-inĩ ya I wish I knew, mũndũ nĩ gũthondeka thondekaga maũndũ, ti kũmathũkia mũno makĩria, nĩ gũthondeka mũndũ ambagia gũthondeka. Ndirarĩ mũhonoku 50-50, rĩu nĩ ndacenjia. I have started walking thĩinĩ wa full salvation. Bwana tukuzwe. Koguo
weririria ciiko ciaku cikambia gutuma reflection ya mawiko kana ciiko cia Ngai thiini waku. Ni thaa 6:59 nige tutagarare itha ni tugukorwo tugicokereria hau hangi korwo githagumia kiu twakorwo tukinengererio ni Roho Mutheru wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Mwathani erogocwo. Ukiri mwega mwiroreri wa Theophilus TV, murata wa Ngai. Njitagwo Bishop John Githire. Na niĩ njĩtagwo Rachel kana Reverend Rachel wakuria na nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani. Amen. Tukinyitanira nawe gugwitira kesha ya muthenya wa Friday kuria kanitha-ini witu wa Githurai 44 Theophilus Church kuma thaa 3 cia ũtukũ o nginya thinacara cia ruci-ini. Itikira tugakorwo turi hamwe nawe tukigoca Ngai witu. Wow, ririkana ni Friday ino ya mweri 26 kanitha-ini witu wa Theophilus Church Githurai 44 haria stage-ini ya sokoni. Umanite na Roysambu ũngiuga wĩgwo sokoni, waigwo sokoni ukuona kanitha twi hakuhi na petrol station yetagwo Akon petrol station. Na Ngai witu ni egũgwĩka maũndũ mega. Ndũkanatĩre kesha ĩyo, ugoka wetereire gucemania na ũtugi wa Ngai na wega wa Ngai na tha cia Ngai. Amen. Nĩ tugakorwo turi live thĩinĩ wa mitambo-inĩ itũ ya Theophilus TV, na nĩ tugakorwo turi live mwena-inĩ wa YouTube na Facebook. Nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega, mũgĩũka tũthaithe Ngai hamwe, tuhoe Ngai hamwe, kesheni mukiomba. Githĩ tiguo kiugo kia Ngai kiugaga. Wow. Amen. Wow, kogo karirikana guka tukeshe pamoja tukiomba. Amen. Na tukimshukuru Mwenyezi Mungu. Amen. Ndukanatere kesha kuria Githurai 44 muthenya wa Friday. Nĩ ũgakorwo kuo? Nĩ ngakorwo kuo. Nawe nĩ ũgakorwo. Nĩ ũgakorwo kuo. Amen. Karibuni sana. Muikari wa Naikuru na Eldoret, riu murata wa Ngai ari hakuhi nawe. Theophilus TV ni kinyite guku na riu no utwirore mathaa 24 hatari gutigithiria. Theophilus TV yukite gukuhe kiugo Na nigetha Ngai yonekane thĩinĩ witũ, no nginya tũtigithũkanio na ihumo citũ. mahoya mahano ta ngerekano ĩrĩa waheanire ĩgiĩ mũhandi wa mũgũnda na tabarĩra cia gũcenjia mũtũrĩre waku. Ceceni ĩno ũgarũrũku mũnene tondũ to kiugo tũrakũhe kiugo gĩa ũthingu na ũtheru. Ũkena na kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũgũthoma ũhoro ũyũ acoke awĩigue na acoke aũmenyerere. Theophilus TV, Naikuru na Eldoret, mwina murata wa Ngai rĩu. Ukihũthĩra digital scan TV yaku nginye kurehere Theophilus TV thĩinĩ wa Pang. Akorwo ũrahũthĩra smart TV ĩgũkũrehera automatic wakia TV yaku. Theophilus TV thĩinĩ wa mĩtambo ya Pang. Theophilus TV, murata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, murata wa Ngai. Ngai wewe Ngai, mwioneri we
Rachel Ngige ati kiro njokerera engineer munene niguo rwimbo ruretwo ati kiria giothe kiritwo ni itono na ndahi kirocoka moko-ini maitu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Murio na Roho Mutheru tukuga ki amen. Twi thiini wa twariki thiini wa Thaburi 119 kumbe muhari wa 5 na nituga uhoro wa ati meririria maitu ni kumenya ciiko citu ni cirathiania na ni cikionereria kiega ati ciiko citu itself ni kionereria ni kiria kirakinya thiini mundu akarurumurwo ni undu mundu akaingira wega-ini wa Ngai ati ciiko ciku cigatuma mundu ahoneke ciiko ciku cigatuma mundu atareke thome maandiko menye kana ni ma tondu ciiko cia mundu icio ni ciarumura oro wa kiugo kia Ngai thiini wakwa no korwo ciiko citu ni cio cirahe andu instructions cia guthi cia guikara kuria mari urebi-ini wi mundu muhonoku kana wi mundu umburite Jesu Kristo ni murithia wa ngoro yaku no ciiko iria ureka nicio ciratuma ona aria muceraga nao kana aria murutithagia wira nao magathura uhonoki makuga reke tuture tunyuaga ithuĩ kaba ithuĩ turi andu a kunyua ungi kuga reke ithuĩ tuture tumenyaga turi akiria andu aici gukira we ni we uhonokio waku ni ucio yani we wikionereria gia gutuma andu mature bururi-ini wa ukombo na bro twiki kionereria kia kuruta andu bururi-ini wa ukombo no we ni kumacokio macokagia. Bwana tukuzwe. Twi undu-ini wa gatatu horo wa gukria spirit ya doubt kana guthangania twi thiini wa Jakubu 2:17 Jakubu 2:17 nione kana wetukira roho wa Ngai nitugukorwo twakava Jakubu 2:17 Jakubu 2 James kana Jakubu korwo kihumburia kirikaniro giaku namba cia maguru-ini namba cia guthoma tondu cio monika ti cia maguru-ini ni Jakubu 2:17 namba cia guthoma ni 1375 ndare mwese kungi kuga au hangira gikuyu ni 1375 namba cia guthoma na turarora uhoro wa gatatu uhoro wa faith must be an action or it always be inactive. Bwana tukuzwe. Uhoro wa witikio wa faith must be an action or it will always be inactive. Ati faith yaku kana witikio wako ufatie gukorwo mahinda mothe ukirutithia wira kana ukorwo ndungiruta wira tuuga atia ungikara ihinda riraihu utahuthirite kindu kiu itha kigume kana githuke kana gite value yakio ungikara ihinda riraihu tuge for example umuthi uyu ugure ngari ijeruchwa ukiumipark hau haku ja gate-ini na ngari yo ndukana mirurumie ona ndukana make undu wothe no gwetwo andu gwetwo mucemanio andu aria me ngari ni urugamaga na ni uthiaga no nduri wa mirurumia nduri wa mirora thiini wa migurire ukimikinyia kwa kunyumba no kimiho neturaga hau kindu kia mbere maguru ma ngari iyo ona memero
no hagakinya handu magathithi pressure nĩ gathira kana tiguo bro pressure no igathira maguru-inĩ macio ma ngari ona ĩnjeru nĩ gathii kithiaga thĩ ngina ke pressure cithire ũndũ wa kerĩ ngari ĩyo betiri ĩyo tondũ ndũramĩakia no gakinya handu mwaki ũrĩa warĩ naguo ĩthire waya iria ci thĩinĩ tondũ citirarurumio na citirekwo ũndũ othe cigume ite icio bobo ciambie gũthondeka kũu thĩinĩ nyamũ ciambie kũingĩra kũu tondũ ngari ĩyo ndururumagio ndĩrutagwo nja ona ĩnjerũ ndĩthondekagwo no nĩ yuragĩrwo nĩ cinagwo nĩ riũa rangi wambie gũthũka ngari ĩyo yambie gũtuĩka nĩ njerũ no ndĩrĩ yatwarwo nĩ yambia gũte value yake no nĩ ũrũgamaga gwĩtũ kũrĩ andũ arĩa mena wĩte andũ arĩa mena wĩtĩkio metio mani marũgamaga no wĩtĩkio waku woire wĩtĩkio no gĩthiĩ ũkĩũpakta ngari ĩyo nĩ yuragĩrwo nĩ cinagwo nĩ riũa ndũmĩgwatagia ndwĩkaga kĩ koguo it will be inactive nĩ gũte value yake koguo wĩtĩkio ũrĩa ũtarahũthĩrwo mahinda mothe nĩ ũteaga value yaguo ona wĩ ngari njerũ nĩ ĩteaga value yake tondũ magũrũ mathira pressure gakomanĩra what next ngari yathira rangi nĩ ĩrokurĩrwo what next bobo iciambia gwaka kũu thĩinĩ what next nyoka thĩinĩ mbĩa nĩ ciambie kũingĩra kũu ũkiuga nĩ gũthiĩ gũikarĩra gĩtĩ ũkiuga nĩ gũthiĩ kũgwatia betiri ona ndĩrutaga wĩra waya nĩ ciabuthire kana they rust zikafanya nini zikiguma koguo it will lose it ũkahũthĩra mbeca ingĩ gũthondekithia ngari kana ĩcoke normal kana yage gũgacoka normal ĩtũre kũgiaga the chances chance are there either ngari ĩcoke normal na ĩkũrie mbeca nyingĩ mũno kana ĩkaga gũcoka normal ĩtũre kũgiaga the same thing wĩtĩkio ũrĩa ũtararutithio wĩra mahinda mothe atĩ niĩ wĩtĩkio wakwa ndĩũrutithagia wĩra handũ hĩndĩ ĩrĩa ndarwara rũciũ koguo wĩtĩkio ũbatiĩ kũrutithio wĩra ũmũthĩ rũci-inĩ na nĩkĩo wonaga Danieli yahoya maita matatũ o mũthenya na nĩkĩo tũrerwo handa rũci-inĩ handa mĩaraho handa hwa-inĩ tondũ ndũĩ nĩ ĩrĩkũ ĩrĩme koguo wĩtĩkio ũbatiĩ kũrutithio wĩra now and then after every hour second minute wĩtĩkio waku ũbatiĩ gũkorwo active 24/7 okorwo ti ũguo it will lose its value kakahora tũgũrũ tũthire pumus kaikare betiri itige kũhũra waya ciambie kũbutha athina no uga wĩna ngari andũ mũcemanio wetu andũ arĩa magũthondeka bara nĩ ũndũ wa ngari ciao nĩ ũthiaga na ũgathondeka bara no yaku ndĩthiaga ndiumaga harĩa andũ arĩa mena wĩtĩkio nĩ marũgame moke mambararirie mũndũ ũyũ moko mũndũ ũyũ mũrwaru andũ arĩa othe mena wĩtĩkio nĩ moke Margaret Waithera Njoki Rose makarũgama Grace Roman magoka nĩ twambararirie mũndũ ũyũ moko tukambararia no aingĩ twĩna wĩtĩkio tuoka gũtũra njĩra no nĩ wĩtĩkio ũtarĩ na value gũtirĩ kũndũ ũngĩgũtwara wĩtĩkio witũ is not activated ona ũngĩgũra raini thaa ici either ya Safaricom kana Airtel kana kĩ no nginya ũmĩactivate tondũ ũngĩaga kũmĩactivate ndũngĩ receive call kana ndũngĩ do any call bengi ũngĩmĩhingũra thaa ici no nginya ũactivate koguo kila kĩndũ no nginya gĩkorwo na activation ogo ti ũguo it will be inactive you cannot receive all call koguo andũ aya nĩ matũramaigaragĩrĩra andũ moko but mena wĩtĩkio nĩ moĩ mena wĩtĩkio no nĩ wĩtĩkio ũtangĩgũtwara kũndũ ukona acirika wĩta pastor ukona acirika ndĩna acirika 100 no thĩinĩ wa acirika hau 100 acirika 90 mena wĩtĩkio ũrĩa ũtangĩgũtwara kũndũ wĩta pastor wĩna intercessor no intercessor cio mena wĩtĩkio ũtangĩgũtwara kũndũ no nĩ maruga twĩna wĩtĩkio no ndũngĩgũkua ũgũtware kũndũ tondũ wĩtĩkio wao nĩ moire magĩũpark
Ugithira, ukiaga value, ugifutha, tiga ona betisiti horaga titigake. Ni mundu ena witikio. Ona we na witikio, no ni witikio tange gutwara kundu. Ni witikio tange gukuwa ogutware kundu. Nikiona ngo ndina witikio, ciana ciakwa no cigathie America. No ni witikio utangikuwa ciana ucitware America. Iyo arauga. Ona witikio ndungikuwa ciana icio cimurute gicagi kiu muciana icio cithie kaunti-ini ingi. Ona ciume kaunti ya Kiambu cithie kaunti-ini ya Naikuru. Kana ciume Naikuru cithie Eldoret. Kana Eldoret cingire kuma Uasin Gishu cingire Nyeri kana kundu kungi. Citingi witikio ucio ndungimakoa. Ona we wina witikio no ni witikio utangikuwa muthuri waku umutware kundu. Witikio waku mwenye ndungigukuwa. Twaeturirwo ati ni maandiko ma Ngai. Ati okoro witikio ucio ndungiguna mundu uri ungi, ta ndungiteithia mundu uri ungi, ona we mwenyewe ndungiguteithia. Okoro witikio waku ndungikora mundu kombo-ini, ona we mwenyewe ndungiguteithia. Koguo thiini wa Jakubu 2:17 niho turi. Activate your faith. Rurumagia ngari o mathaa mothe, mikirage maguta mathaa mothe ya ngari ya witikio. Ceraga na ngari iyo ya witikio kundu guothe. Mikire maguta, mike service hindi ni fatie. Micenjage wona ni rangi ni wathira, thii ukamihakithia rangi. Kakaumage kakari kero, ukaurio hey kaigaka urarutire ku. But when you know the secret, ati witikio ni gukuaga mundu ugatwara kila mundu kundu, na niguo twerirwo ni maandiko ma Ngai. Answers zinenda zikijirudisha aria makoretwo makindumira questions. Tugire tiriri, the other spirits are restricted, matingingira mwena uyu ungi. Ni hakinyaga handu igakorwo kuko na restriction area. Nguririkana no ni muraririkana hao. Ndungikira mwena uyu ungi, no kindu kingikira no witikio. Nituoka haha, nitwacoka nitwambia gucokerio anja. Nundu wa witikio yo ni active, na tuga witikio ni ngari. Tondu witikio ni active, uguko ugirete, ugagukua, ugagustwara andu makarigwo niki. But witikio waku ni active. Ngari iri menyerete guthi, ngari iri menyerete kunyita rami, kaumira rami-ini uguo kathiaga, tondu tutairi tu ni tumenyerete kunyita rami. Bora tukuzwe. Kakaguthuka no ta mutenyeri uria wikaga practice, kana mutenyeri uria ukoragwo kuria anakwanga kwa field ya kufanya mazoezi. Kwa mundu yatindaga gika mazoezi, jogging, fanya nini, kukimbia, kufanya nini. Ogecera gwitu kuria Eldoret Uasin Gishu na kuria side cia hwa-ini na kuthutha ni kuri kiwanja kinene mekagira practice ko atenyeria ya nene. Tungienda kumona tuthiana tuthi kumona matinde magikake magitenyera magikaga ke. Koguo mundu ucio angiaga gwika mazoezi nioe kuhotana, chances ciake cia kuhotana it's 50-50. Ona gukuhotana ni akoragwo kimenya ndingihotana tondu misuri yangu haijazoea zoezi. Ni mundu uri umenyerete zoezi, misuri imezoea zoezi. I don't want to kaguthwo ni hii zoezi na mubeba tondu ni tuguru ni tumenyerete kuria fara, kuria rami, kakaria kuona kacomokete agahotana. The same thing, witikio uria umenyerete kuria rami uguo wagiro 1 2 3 uthiaga witikio ciuthiaga. Na niguo tugire it's a matter of quantity and quality of your faith. Twithini wa Jakubu 2:17 oguo no taguo witikio utarie. Oguo no taguo witikio utarie na ciiko njega ni mukuo guo mwene. No igua thini wa Jakubu 2:17 no ngiari 2:16 ni ukuigua.
na umwe wanyu amere thiini na thiei no horo mugote mwaki na muikarie muhune na ndamahe indo iria mabatairio nicio cia mwiri gwika ogwo ri kwina umithio uriku ogwo no taguo witikio utari na ciiko njega ni mukuo guo mwene. Bwana tukuzwe. 18 ende hihi mundu no kuga atiri weri wina witikio na nie ri ndina ciiko njega riu ri ta kinyoniei witikio waku hatari ciiko njega na nie ri ningukuonia witikio wakwa ni uria njikaga ciiko njega. Number 19 weri niwe tikitie ati Ngai no umwe ogwo witikitie no wega ona daimono nacio ni ciitikitie igakeinaina. Turakorirwo tukithoma ho muthenya wa Monday no kiria maandiko maitũ me haha ogwo no taguo witikio utari na ciiko njega ni mukuo guo mwene. Koguo ciiko nicio cira activate Bwana tukuzwe. Ciiko nicio cira activate ciratuma ngari yaku ituike active. Bwana tukuzwe. Koguo itari ni mukuo na kindu gikuo ni kindu gitathiaga kundu, kindu gitari na maitho kina maitho no gitionaga tondu maitho ni makuire, kina kanua no gitiaragia tondu kanua ni kakuire, kindu gikuo kina thakame no ni thakame ria itari hiyo ni yakuire, ina mwiri no ni mwiri mufuthu ni yakuire. Ungiona kindu gikihana na kindu gikuo maandiko-ini ni kindu gikuo na maandiko ni moe kindu gikuo otoria we mundu mukuo ona ungitindu kimwariria au he cannot or she cannot respond ona utinde ukirira utinde ukiuga utinde ukitubithia ndangiaria tondu ni mukuo. Koguo witikio mukuo ona utinde ukiwariria gutire kundu ungithi ona utinde ukigutha cabi gutire ona utinde ukiugucia gutire kundu ungithi tondu ni mukuo. No guo tundakuhe for example na ngari iria gutire kundu ingithi yagurirwo kiigo parking ona ingihurwo cabi gutire kundu ingithi. Tuthi number 4 wihoka ni mwanyita ina 27 ndenda twikange. Tuthie number 4 number 3 twarikia number 2 na number 1 twarikia twi number 4. So activate your faith no reke ituke active na ndukende gukorwo mundu wina witikio no ni witikio utangi gutwara kundu ta thaicio ngigwo hamwe na Shibai kana andu aria akui ono wigwo muri andu 10 wigwo ndiwe atumia 5 mwena uyu na atumia 5 mwena uyu na ni yakuo mungihora story iriko no tinde ungimahe story njokira habu no tinde hau kimira ona utinde ukiuga nuraigwa we wa Kimu nuraigwa we wa Kangi nuraigwa we wa Johana matingi gucokeria tondu ni yakuo ona matirakuigua by the way ona mutire na wira waku tondu matirakuona. Bwana tuko tondu ni yakuo ungigwo hau njokira habu ngigwo hau ona wigwo na itonga 50 na ciothe ni mighty they cannot help you. Ungigwo hau na itonga na othe ni yakuo 50 ati uyu ni trillionaire billionaire zillionaire millionaire ciothe kwilionea zillionaire ciothe ati andu aya ni itonga wigwo nao hau they cannot help you with anything tondu ni yakuo ona guthi karaka ona mangitinda gatingi korwo activated ati kahingure
kathi karute mbeca bengi. Ono tiri hau na taito sainira tu niwe ukonina mathire makwa ndangiguteithia tondu ni mukuo. Oguo no taguo gwikara na andu 50 aria mena witikio mukuo matingeigua kiri uramera. Ugikarania na andu mena witikio mukuo matingeigua kiri uramera. Be very careful the kind of friends that you have. Be careful the kind of the relationship that you are joining yourself with. Be very careful with the people you are employing to your work. Be careful to the people you are involving them in your dream. Be careful with the people you are sharing with them your dream. Be careful with the person you are calling your spiritual parents. Be careful with the place that you are taking your tithe and offering and sacrifice. Be careful. And mweda jokera regine kushokera. Be careful, because most of the people, they have dead faith and they cannot take you anywhere. Tajiro twarire mundu mukuo ategicunje giaku gikomi mutwarire mundu tatwarira mundu atiari mutungatiri wako ru mutwarire gicunje gikomi ni mukuo emucari ona gutiri hoya ona doi kana ni wamuhe gicunje ona doi tanu ni mukuo na ndangigutwara kundu ndangiguthaithanirira kundu. The same thing gushera na mundu mukuo ndangi understand dream that you have. Maggitu wagari ono gitindukira andu aratakuo ko mena witekio mukuo ono tindukimera ni ndita Maggitu wagari direciria kana ndina kioneki ate ni muthenyo munene na gutiri kundu mangi gutwara tondu ni andu akuo na mundu kuku ekindu ngigucokeria gutiri. Mundu mukuo aragia na mundu mukuo mwenzake tondu kuu nikuo moya-ini maroho maria ku maragia hamwe tondu nikuo mari na nikio ngauga ati ngaigua waria me muoyo. Koguo ngicera na aratari akuo even yourself the chances that you have for your survival they are very little. Andu aria urandika wira thiini wa kambuni yaku be careful with them. Mwitikio wao hana atia, because you can involve the dead people into your company. Gutire kambuni gutire kundu ingithi tondu andu aria urandi nayo ni andu akuo na mundu mukuo gutire ndangirota mundu mukuo gutire kundarona. Koguo mundu yena maitho no ndonaga. Bwana tukuzwe. Takoro ati we spiritual parents ciaku ni andu aria akuo gutire kundu muciari ucio angigutwara thiini wa thi ya kiroho otora uthakagira hau. Gutire kundu angigutwara thiini wa thi ya kiroho tondu ni mukuo. Gutire kundu angiguthaithanirira tondu ni kindu gikuo. Ono turi utoraga muhothi waku turi utoraga mathaithana ta gutire kundu angigutwara tondu ni mundu mukuo. That is how dangerous it is to deal with a dead person. Otore wetigagira gwikara kufuri-ini etaitigira gwikara kufuri-ini tu andu aria witikio wao wakuire tene. Tetigira muno makiria. Bwana tukuzwe. Tajira tiriri wandike muiritu wa wira waku nyumba na ni mundu wina witikio mukuo. Nyumba iyo turaga maroho maria maceraga ni mandu aria akuo. Iroto njuru maroho moru matu moru matura maceraga ku tondu ni muye himself kana herself ni dead person. Na nikio Yesu Kristo amera ciiko iria muranjira na witikio ciiko iria mureka na haria muranjira ati baba wanyu ni Ibrahimu, I'm doubting.
gutire handu Ibrahimu akomurafuata Ibrahimu angika cieko ici gutire handu kogo be careful na no rashia nake kiroto giaku tajiro gishia kiroto giaku na mundu mukuo akwambie gukugucia bururi wa andu ari akuo na nikio ndire mundu ararota na mundu uria wakuire ati urarota mukiraniria nake ni ukiraga no kakeme ugakomithia roho ucio kuga ni ndirakuona ihenya na ndukangire tondu ake ndurenda kuingira mbirira-ini matuko maku matanakinya na nikio Daudi erire Ngai fundithia gutara matuko makwa tondu ndirenda gucera ndirenda guteanga matuko makwa na mahinda makwa na andu ari akuo. Let me have few friends. Let me stay without friends. But jikare gimenyaga, I'm not dealing with people who are dead. Bwana tukuzwe. Tutiuma hao. No, Ngai wa moyo atuteithie. Bwana tukuzwe. Ngai wa moyo atuteithie. Na tuigwire tha twi number 3 ka number 4 ni ho turi tukurikagiriria horo wa activating your faith na wimenyerere guikarania na andu akuo noguo tuja kufuria twira ati witiki utari na ciiko njega ni mukuo uo mwene ni mukuo na mundu ucio ureka ciiko icio itari njega muoyo omuthe umugore ndarikia kuhunjia ndikuria koina Ngai ndi muoyo ati ndarikia kuhunjia ukangora koina Ngai ndi muoyo ndarikia kuhunjia mukangora irafu-ini nginyua ndi muoyo turia na iciuria ati ndarikia kuhunjia ngathi gwika manage maria mangi ndi muoyo. Am I alive? No, I'm a dead person walking. Tondu gutiri hingo muti mwega ungiciara maciaro moru urageria gutohenia na kiugo urageria kwikava no ciiko ni ciratwira you are dead person. Nikugeria turageria na tondu ithu ana ithu turi akuo we are just following you and because we are dead. Ndukane uria ciuria tiriri uyu nani gwikaga ung'ara niguo kanitha wake wihuritwo even themselves they are dead. Ngai waria me muoyo ikiriria wi iguru ati ni Ngai waria me muoyo na nikiurigwa there is a certain language we use talking in the spiritual world. There is our communication that we communicate. Ati ng'ondu ciakwa ni ciũĩ mugambo wakwa. He mugambo tumenyithagia twita ng'ondu tukamenya yucio baba itu yucio mũrĩithi gukaroka. We start communicating that language. Tukambia kwaria. Bwana tukuzwe. Wethira wachora rauga atiriri ati tungigutandika na nyahunyu njokira hau akatheka akira Waithira iria ya Mathai akamwira iria cia Mathai wa adiko kuinua kama vile polisi anafanya. Grace Roman akoga Holy Spirit give me the discerning spirit to acknowledge the dead and life in Jesus Christ. Amen. Umenye uhote kumenya ni adirashira nao matikanine matuko maku kana matuko maku matika ninwo weru-ini. Twi number 4 tadrona mathaa maitu mathiete ina 38 na ndikwenda kuhitiria producer wakwa twitwo Jimmy Kiongo
ni producer wakwa muthenya uyu wo muthi. Twi thiini wa Jakubu 2 o haria tuma tuguthi ngina 22 tugutenya 22 Jakubu 2 o hau tuma tuikuruke tu hau 22 na number 4 turakorwo tukithoma horo wa it's a team effort. It's a team effort. Faith, knowing that God's word is true, and actions which unleash faith into the natural realm. Niketoni kugoro ge explain kiu ejuma mituga dinanyita kiu mena papa ito John Kuria kuria mwena wa ya Mobi tumwitaga muthe Kuria kana cash buy na mamitu etagwo nyina NDERI kana ungithi kuria urie cucu ni gutwarwo akoragwo cucu wa itura rigima ucio ria Mobi. Thiini wa Jakubu 2 muhari wa 22 ikuga atiriri ndukuona ati witikio ni warutire wira hamwe na ciiko ciake naguo witikio wake ugituo muiganiru kuna ni undu wa ciiko icio. 23 namo maandiko magikihingio maria muigite na Efraimu ni ehokete Ngai naguo undu ucio agitwiro ta ari uthingu enaguo nake agituo murata wa Ngai. Bwana tukuzwe niguo twaria ohoro wa it's a team effort. Ni team kogo witikie kana okoro okay work with a team and go toga ni team we ti team ate Grace Roman uguthi gwita Margaret Waithira Joki Asha. It's team you yourself. Toga tiriri it's a team effort. Faith, knowing that God's word is true. Ko kidu kemenye kebere ni team. Umenye ndenda guthondeka team. Na we iteka mucemano Monica oka ikara. Ni team twenda guthondeka. Na team ile twenda guthondeka ni team ya witikio. Na twenda guthondeka team ya witikio tiriri. Ndenda wikario ukimenyaga ate kiugo kia Ngai ni kiama. Kwa to clarify na kiu. Tado kiugo kingi nikio kiradeithia ko build witikio wakwa. Kwa no kinya jitekie kiugo kia Ngai ni kiama na ndikanagikararie. Na ndikanagerie gukiruta kana gukiongerera. Kiugo kia Ngai carry main in that. Okogete kuhurana ni kuru. Let remain it like that. Ndikagerie guka kuheana reasons ndiramuhurire ndiramuragire ndiraire tondu ndirari na kindu let it remain like atireke kiugo giaku giture gikiama. For me reke nie njikare ngimenyaga nie no henanie tondu ndi mundu no kiugo giaku kirimain gikiama tondu it's a matter of teamwork. Ndero thikiririe maandiko maya ndukuona ati witikio ni warutire wira hamwe na ciiko ciake. Witikio hamwe na ciiko ciake combine cikiruta wira. It's a team effort. Witikio na ciiko combine cikiruta results. Kogo witikio it's a team of ciiko ciakwa witikio wakwa cirute wira kindu kiu cituike kindu kimwe. Ati uria ndireka ndita Grace Roman no uria njitikitie we are walking hand in hand. Njitikitie ndifatie kuya reke ndikanaie. Let it walk hand in hand. Teamwork.
Njĩtĩkĩtie ndikanarumane. Let it walk hand in hand. Ndikanarumane. Njĩtĩkĩtie njĩrĩtwo kana maandĩko manjĩrĩte ndikanahenanie. Let me not lie. Reke cithiĩ hand in hand. No nĩ ndĩrauga maandĩko mangĩ marauga tũtikanahenanie. No niĩ maheni maihũrĩte kanua-inĩ gaka gakwa. Ciĩko ciakwa na kĩrĩa njĩtĩkĩtie, they are not walking as a team. Bwana tukuzwe. They are not working like a team. Niguo thaici tũngĩrwo Royce, Waithira, Jacinta tũbange raini haha. Niĩ ndũgame haha, Royce rũgame haha, Jacinta rũgame haha, Winnie Claire rũgame haha, Grace Roman rũgame haha. Twĩrwo tũthambie studio ĩno yothe. Tũngĩtĩkĩra kũruta wĩra as a team, tũkũmĩthambia within few seconds kana few minutes na tũrĩkie. Tondũ tũkũgayana atĩa? Inyuĩ mũthambie kĩmwena kĩu, kwĩ gũthambia na kwĩ gũkamũra. Na ithuĩ tũthambie kĩmwena gĩkĩ, kwĩ gũthambia na gũkamũra. Tũthi tũnyitane kĩ? Na tuona aya makĩremererwo tũgoka. Aya mona tũkĩremererwo magoka magatũteithia. We'll finish it like a team. Ihinda rĩmwe. No o mũndũ akiuga niĩ ndĩrathambia hakwa. Ũngĩ no arĩcokia kũyũ gĩko. Ũyũ no arĩkinyaga kũyũ ũngĩ. Ũgũkora wĩra ũcio nĩ twaruta. No nĩ twahĩtania, nĩ twacinũrana, nĩ twarumana. Tondũ tũtinaũruta like a team. Tondũ niĩ ndĩrenda gũthambia hakwa ũguo. Nake Royce nĩoka nĩaranga harĩa ngũkamũrĩte. Kana nĩacokia nĩaita maĩ tondũ gwake nĩ hĩndĩ arakamũra. No tũrĩcongora-ina nake. Kũu tũtirutwa wĩra as a team. Nĩkĩo ũkoraga ciĩko citũ rĩmwe nĩ ciratũcongoira. Na nĩkĩo wona Jesu Kristo, he has cautioned them. Na nĩ tondũ nĩ mũrenda kũnjũraga. Ciĩko icio cianyu mũreka ũrĩa mũbundithĩtio nĩ baba wanyu. No magatenyera gũcokia baba itũ ithuĩ nĩ Ibrahimu. Akĩmera akorwo mũrĩ ciana cia Ibrahimu mũtingĩka ciĩko icio. Tondũ ciĩko cianyu nĩ cia mũcongo, cia mũcongoira. Ciĩko cianyu nĩ cia mwanĩka who you are. Ciĩko ciaku nĩ cia kuonia who you are. Tani ũngĩngora harĩa hĩndĩ ĩrĩa ndakarĩtio nĩ aya ndĩmanegenagia mũno. Rĩu nĩ ũkuona haya kumbe Monica, ciĩko cia mũno kumbe Monica angĩrakara ahanaga ũũ. Haya kumbe Monica angĩkena akoragwo ahana ũũ. Kumbe Monica tondũ nĩ ciĩko, nĩ wona ciĩko ti kwĩrwo ũrerwo. Ciĩko nĩ ciakwĩra Monica arakara ti mwega, Monica mũkenu ti mwega tondũ wake wa ciĩko. Koguo work like a team. Nĩguo tuga it's a team effort. Faith, knowing that God's word is true and action which unleash faith into the natural man. Bwana tukuzwe. Makandiko magathi na mbere kuga atiriri nĩguo tukorwo ina 47 nĩguo ngorwo tukirikiriria na number 4 ikuga atiriri ndũkuona atĩ wĩtĩkio nĩ warutire wĩra hamwe na ciĩko ciake. Nĩ ararutirwo wĩra atĩ wĩtĩkio na ciĩko nĩ ciarutire wĩra hamwe. Naguo wĩtĩkio wake ũgĩtuo mũiganĩru kũna nĩ ũndũ wa ciĩko icio. Atĩ ciĩko na wĩtĩkio cingĩruta wĩra hamwe ciciaraga the natural man, mũndũ ũngĩonekana atĩ agĩtuo mũiganĩru. Koguo agĩtuo mũiganĩru, agĩtuo mũrata wa Ngai, the natural man ĩkiuma.
Ko wĩtĩkio na ciĩko nĩcio ciciaraga maciaro maria maronekana na maitho ma mũndũ. Nĩguo tũruga who has unleashed faith into the natural man. Tondũ faith nĩ kĩndũ gĩtangĩonekana gĩtangĩhutĩka. No faith na ciĩko, faith and action ciciaraga the natural man who can be seen. Wĩtĩkio ũgĩtua Ibrahim, wĩtĩkio ũgĩtua Ibrahimu. Bwana tukuzwe. Wĩtĩkio ũgĩtua ithe wa Ibrahimu, igĩtua Ibrahimu ithe wa rũrĩrĩ mũkinyanĩru. Cigĩciara mũndũ mũkinyanĩru. Nĩtũthomire harĩ Daudi akĩhoya akĩrirĩria ciĩko ciake cikorwo nginyanĩru. Koguo ciĩko cia mũndũ nĩguo cituĩke nginyanĩru nĩ ciĩko na wĩtĩkio cikanyitana cigaciara wĩiganĩru thĩinĩ wa mũndũ. Nĩkĩo na ciĩko na wĩtĩkio cianyitana cigagũciarĩra the results that you have today. Bwana tukuzwe. He kĩrĩa ũngĩrugiwa, this is the product kana the answer of the faith and the actions. Ndio ciciarĩte gĩkĩ. Atĩ wĩtĩkio ũtũmaga mũndũ ndakegũthe gĩthũri atĩ ciũkire na nĩ ũndũ waku. Aca, citũmaga mũndũ arũgame na wĩtĩkio mũnene. Koguo work like a team. Faith and action. Let it work like a team. Ziende hivi. Hivyo. Nono ũrĩa ũngĩina ũgĩtwaranaga na makobi. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũihũrĩtwo nĩ wĩiguano wa Roho Mũtheru. No igua ndahũra tũmakobi tũgĩtwaranaga. No ingĩhũra ndamũthaitha no nĩ ndĩratwara makobi henya. Rĩrĩa twĩragwo ũrũgaga mbere ya ndarama. Ũngĩkara na andũ arĩa marũgaga matiũĩ gũthiania na rhythm no marĩ kũhĩngĩca. The same thing. No ũrĩhĩngĩcika. No ũrĩrigwo kĩkĩ ndĩna kĩoĩ nĩ maciaro make. Nĩ maciaro ma ciĩko ciakwa. Nĩ maciaro ma wĩtĩkio wakwa. Nĩ maciaro make. Ndũramenya kĩrĩa wĩnakĩo nĩ maciaro make. Nĩ maciaro ma waganu wakwa. Nĩ maciaro make ndũramenya. No mũndũ nĩamenyaga gĩkĩ ndĩnakĩo nĩ maciaro make. Andũ aingĩ ona no kũrĩ mũtumia mũrie nĩ ũĩ baba wa kana gaka ndiũĩ. Tondũ athire hakuhĩ na arũme gũtirĩ mũndũ ũĩ nĩ baba wa kana gaka. Tondũ koguo ndoĩ result kana ndoĩ mwana ũcio baba wao no. Noguo tũngĩaga work like a team, action and faith, nĩ tũgĩaga na maciaro. No nĩ maciaro tũtangĩũra nĩ maumĩte kũ. Athandũ we wĩna wĩra umĩte kũ. Tondũ ũmũthĩ ũyũ wĩna wĩra no twerethere kĩhumo kĩa wĩra ũcio. Bwana tukuzwe, ndũngĩhota. Koguo ngagũca Ngai na ngatĩĩa Ngai. Twakinyia hau. Charity Kinyukuga, kindly Pastor Monica repeat the title of the fourth point. Or fourth point, title yake, it's a team effort. Team kuruta wĩra twĩ kĩndũ kĩmwe. Knowing that God's word is true and actions which unleash faith into the natural man can reach a natural realm. Bwana tukuzwe. Waithira wajura kugatiri. God bless you Pastor Monica. Ni urutani mwega. Thank you. Charity Kinyukuga, thank you. It's team effort kana koruta, working like a team between action, faith and the word of God inside you. Kashokia ngatho muno. Maggie wagere kuga, may my actions resemble with my faith. Thank you. When cry music kuga deithia mwathani meritege kuga amen. Praise muthoni kuga teamwork is simple. Yes. Njokira haba kuga teamwork makes the dream work.
Rose Muthoni ndakuona ringi, Jacinta ndakuona ringi, Winnie ndakuona ringi, Grace Roma nakuga Holy Spirit give me the discerning spirit to acknowledge the dead and the life in Jesus Christ. Amen. Margaret Wangari ciathiko. Margaret Wangari kaga icio nĩ ciria makugaga no mahure mangĩkora ngĩka maũndũ marĩa matarĩ mega. Njĩtĩkĩriai tũkorwo tũkĩhoya tondũ nĩ thaa 7 na ndagĩka 54 na ndikũriganĩrwo mũndũ njĩrire ruo ngĩcarimi etagwo Njeri kana Nje kana mama Kivo nĩ akoragwo kũrĩa mũciĩ mena cũcũ kana tumwitaga cũcũ tumwitaga nyina Nderi kana itha Nderi ni amarugagĩra kũrĩa akamahũrĩra tũkuo. Nje nimekusalimia sana na usalimie Kivo na usalimie Koki na usalimie Juni na usalimie Wanyu wote wasalimie sana. Ajiraga na watching na unisalimiangi. Sasa leo nimekusalimia na geithie mama John Poa, geithie nyina Bui, aciothe geithie Sira, umuthi ndageithia family itu. Na mageithia othe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru. Njĩtĩkĩriai ngorwo ngĩhoya. Ngai nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambararia nĩ ũndũ wa hinya waku na ũtugi waku na ũthamaki waku thĩinĩ witũ. Ũrogocwo neneha mũno makĩria. Tũkwĩrire twĩrĩndie kũigua kuma kiugo-inĩ gĩaku. Tũkwĩrire twĩrĩndie kũgucĩrio marĩa matarĩ maiguĩka, matarĩ monekana, ona matarĩ mono nĩ maitho ma mũndũ. Nĩ mũtwahoya ũtũguũrĩrie na nĩ wakorwo ũgĩtũguũrĩria. Oya ngumo na ũgooci na riri irogũcokerera. Ũyũ ti niĩ ngũrutanaga, nĩwe ũkũrutaga, nĩwe ũgũtũrutaga tondũ ona niĩ mwenyewe ndikũmenyaga, no nĩwe ũgũtũrutaga Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũrotĩo, mũroambarario, mũrogocwo mũno makĩria tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana ta inyuĩ. Thengiũ nĩ ũndũ wa kũhe hinya, thengiũ nĩ ũndũ wa kũndonanĩria thĩinĩ wa mathaa maya merĩ. Tũngĩgacemania na andũ aya mũthenya wa rũciũ kwambia thaa 6 nginya thaa 8, ngumo na ũgooci na riri nĩ igagũcokerera. Twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen and amen. Tucemanie mũthenya wa rũciũ ciĩhanda thaa 6 nginya thaa 8 thĩinĩ wa metha-inĩ ya kĩroho. Ndagũtiga thĩinĩ wa tabarĩra ya Theegi wa Njamba, Anjĩ wa Mbui wa Nderi na DJ KEVVY. Na ndũkariganĩrwo kesha, nimekuitia kesha kana nĩ ndakwarika thĩinĩ wa kesha ĩrĩa tũgakorwo nayo mũthenya wa Friday 26 kwambia thaa 3 nginya rũciinĩ. Nĩngwĩrire kana nĩngũrirwo na assurance ya inyuĩ mwĩna thĩna ha twana tũgakoma kũ, hena kũndũ gwa gũkomia ciana. Inyuĩ nĩ ngari citũ cigakorwo safe. Gĩthurai kĩa 44 security ĩchonjo nĩ ndorete. Inyuĩ mũroria tũgakorwo na kĩndũ gĩa kũrĩa gĩa kũingata heho, nĩ gũgakorwo nakuo na kĩndũ gĩa kũnyua, ona kamũgate nĩthondekete gakũrĩanĩra. Bwana tukuzwe. Ũguo na ngatho nyingĩ na ngamũrathimithia na mũgĩtua nĩ gũka. Nĩguo mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Bye bye and God bless you.